Empowerment. Na desk ici nĩ cigũteithia mũno nginya ũhoro wa junior secondary na CBC, ona twĩrutĩire kuhakikisha desk ici twambĩrĩria program ĩno yambĩrĩria kamune, tondũ mũgĩkũyũ ugire ngemi ciambagĩrĩria na mũciĩ. Twarĩkia gũkũ kamune, timu yakwa nĩ ĩkĩte analysis ikamenya cukuru iria ingĩ ciothe itarĩ na desks. Twauma haha tũkũhakikisha macukuru macio mangĩ mothe tondũ twĩkĩrĩte program ĩno NGCDF onao nĩ maheo desk. No kĩrĩa kĩa bata mũno makĩria, desk ici itirauma Nairobi, cirathondekwo nĩ carpenters akuma gũkũ Mathioya. Ona mĩtĩ ya gũthondeka desk ici ĩrauma gũkũ Mathioya. Koguo tũgĩka ũguo bado nĩ tũrahota gũkũria uchumi wa matũra maya ma gũkũ Mathioya. Desk igũtũteithia tondũ irathi citũ imwe kũrĩ ciana ikoretwo nginya cikiandĩka irũgamĩte, ingĩ igakuaga tũrũtungu tũrawonaga twatũrwo mbaũ gatigaraga harĩa mũthia-inĩ, na ikaya ritũ nĩ rĩakinyire mũheshimiwa na ngoro yake kĩhutio nĩ ũndũ ũcio, na kĩroto kĩu gitũ nĩ gĩkinyanĩire ũmũthĩ ũyũ. Msimu mpya wa CBC umekuja, unahitaji sana ushirikiano wa wazazi na walimu. Kwa hivyo wazazi wasiwachie walimu kazi ya kusomesha watoto. Wahakikishe kwamba watoto wanapokuja nyumbani wanafuatilia pia yale masomo ambayo watoto wanapata pale shuleni.